kuma January guka kinya December. Umuthi ni mweri 29 ni thiko igire twitigarite. Thiko 363 mwathani aturite mwihokeku. Ugeka maundu maria mothe wikite kuri no muri ukuroraga uri kunyitaga guoko uri kumenyagirira. Ngeriria praise team rushini tutana hoya nao. I got that revelation. Ati ithuĩ tukoretwo tugikoma no mandiko moigaga Ngai ndacũngaga na ndahĩtagwo nĩ toro. Ũguo nĩ kuga we ndangĩkoma ndangĩhĩtwo nĩ toro tondũ no mũhaka akorwo agĩtũnyitĩrĩra nĩgetha tũtigathire. Rĩu ngeiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrakomaga Ngai agaikara arĩ ũritho hĩndĩ ciothe because of me. 363 days ingĩkiuga atĩ ndarora thutha ngona no njugocire Jehova ndimwire niwe wagĩrĩire na niwe wambararĩte. Praise the Lord. Na ndirĩ kĩndũ ona kĩnjagĩte niĩ maria mothe ndĩrabatie gũkorwo namo niĩ ndĩ namo. Praise the Lord. Ũguo mĩhehu ĩngĩnjĩra atĩ wahoete ona na ndũnekĩka, that's a lie of the enemy. Tondũ nĩ njũĩ angĩkorwo harĩ kĩndũ ndĩrabatarĩte gũkorwo nakĩo baba nakĩo na ndanaremwo nĩ kũhe. Praise the Lord. Ũguo kĩrĩa itanagĩa nakĩo mimi niko sawa. Nĩ njũĩ mbere ya Ngai nĩ arĩhe ihinda rĩake rĩakinya. Angĩkorwo akahe 2019 harĩ thikũ cigana na ithaa rĩmwe kwĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Praise the Lord. Ngai no eke kaũndũ ka ndagĩka ĩmwe chwa agarũre maũndũ na gũkorwo gũcenjetie. Praise the Lord. Ũguo no ndĩrera andũ ta ũrĩa ndĩciragia ũhoro wa ũrĩa Lazaro no yakuĩte thikũ 4 arabu andũ makagayana nguo. Hau ti handĩke nĩ niĩ ndĩciragia. Ngeciria nĩ kũrĩ andũ kũrĩ kũndũ kinya kũrũagwo mũndũ akuĩte makĩgayana nguo. Kana tiguo? Ti kĩratũ kĩu. Tarĩu niĩ mũngĩndora no njoywo kĩndũ no ni andũ megweterera ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Niĩ kathi na mwĩrĩ ta Elijah. Mũndũ agagwĩkĩra mathabu akona ũyũ no njoe kĩndũ. Rĩu no korwo nĩ magayanĩte no thikũ ya kana mai ũyũ Lazaro ũreciria ko hanaga atĩa? Ũtukũ ũcio indo ciarekagio nja. Kana tiguo? Ndũkamenyeke ũretagĩrĩra ngwe woe woe igoti woe kĩna na nĩma tondũ ũngĩkĩririkana Jesũ akĩambwo rĩ githĩ matiathagĩra ndama nguo ciake? Githĩ matiagayanire nguo? Maikirie ndama ũrĩa cikũgwĩra kuwe nguo. Ũguo ti ũndũ far-fetched from the Bible. Na maũndũ macio nĩ maingĩ. Korwo nĩ andũ moragio ũhoro waku ũngĩathirire tene. Kũrĩ andũ ona mana kũrora ũguo makarigwo nĩkĩ wĩkaga. Kũrĩ andũ manoria mũndũ ũyũ aikaraga ũguo nĩkĩ. No rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩkũria thutha ũyũ rĩ ũkũmũhe anja njega mũrethia thiĩ ũkorie baba. Praise the Lord. Thiĩ ũkorie baba njikaraga nĩkĩ thiaga na mbere nĩkĩ noguo ũranyona niĩ ndĩ sawa ndirĩ minus anything. Praise the Lord. Ũguo ndũkae kwamũkĩra kĩhunjio tũgĩthiĩ na mbere kĩhunjio gĩa shaitani mĩhehu ĩho ya shaitani kuga atĩ woi mwaka ũcio ũrarĩ mũritũ woi mwaka ũraritũire na wĩ haha mweri 29 mũndũ wa Ngai ũrakũritũhĩire kũ? Atĩ niĩ ndĩragerete kũndũ kũritũ ni korwo ndirarĩ na ũgima wa mwĩrĩ haha ndĩ tiho ũngĩrĩkũ. Tarora ũrĩa mũriganĩtio mũri ũngĩrĩkũ kinya gũkũ cuka rĩrĩ ũguo rĩ githĩ ti Ngai ũkũhotithagia gwĩka mathabu angĩkinya ona tũrokagĩra na coma. Nĩ ũririkana ũrĩa twahũna andũ mekaga ũrĩrĩ maũndũ manage marĩa mũndũ akoragwo namo ũkorora ndũgũcukĩra harĩa hagĩrĩire ũkũrũga igũrũ ũgoka no karandi wega maũndũ maingĩ ũguo ona rĩmwe kinya mũkahũrana na irio. You remember those days? Irio nĩ nyingĩ kinya andũ rĩu marahũrana na cabaci athiĩ na kũu na nĩ cabaci na ũĩ cabaci gĩtĩo kĩrĩa yarĩ nakĩo mĩaka mĩhetũkangu na ũmũthĩ Ngai nĩatũmĩte ũkorwo is not even irio atĩ ũngĩrirĩria mũno. Maũndũ maya mothe wa marora rĩ ndũbatiĩ kuona to tigĩtie onakĩ Ngai nĩekĩte mothe. Praise the Lord. Ithuĩ twĩ sawa na nĩ twetereire kĩrathimo kĩu kĩngĩ kĩroka. Rĩu mwathani rĩrĩa agĩtũheaga 2019 atwĩrire thĩinĩ wa Isaiah 40
na neyo thimu itire ira turarirokitie kuma ndu wa screen twamitwara haria on our far right. Troiga, it is my season of hoping and soaring on wings to my blessings. Ati ni hida ria kwa ria kwirigirira na kuboka na mathagu ndorete irathimo-ini. Twaheirwo twahoya thikũ 40 iria twahoire 2019 tukiambiriria January through February, na Ngai agituhe thimu agitwira uyu ugukorwo wi mwaka wa kwirigirira na kuboka na mathagu turorete irathimo-ini. Praise the Lord. Ni no ndimutarire maundu Ngai anjikiire batie gukorwo magikika hihi miaka mingi muno mbere yakwa, no Ngai arona mwaka uyu ona nduguthie na maguru ni kuboka. Praise the Lord. Ngai agatema njira ukagega ukamaka ukarigagwo, wow God, so you can fulfill your word. Ungiririkana uria twirire thiini wa Isaiah 40 verse 31, no riri andu aria mehokete Jehova nio magacokererwo ni hinya wao uria moritwo niguo, makombuka na iguru na mathagu ota nderi, na matengere na matinoge, ona ningi magetwaraga oro uguo na maguru na matiorwo ni hinya ona atia. Praise the Lord. Uguo niguo atwirire, but those who hope in the Lord will renew their strength. Agitwirira uguo niguo ageka. Ndiraririkanaga ngitonya mwaka wa 2019 tondu twakorirwo kanitha uyu Ngai auhanda April 2018, tondu thithu twanina miaka iri tukanina miaka iri April 15th, tondu twahingurire kanitha April 15 2018. Ndari na tension nyingi muno tondu ndaiguaga kuma the left, the right, ukaigua from the center, andu mari arataku, ukaigua ni otho iria nene, kundu wari na mbeca ukaigua ni cia thira, warora ukarigwo atiriri na ni kanitha mweruri kinya andu aria winao matire maragu trust tondu matiwe ni kigiki wene ukuite kioneki maroka kurora kana he kindu ukaiguaga we wiki. Riu thiini wa tugikinya January ya 2019, I was so worn out, ngaiguaga throughout ndire ndathie holiday from that time. So kuma hĩndĩ na ndakoretwo ndoima utungata wa 7 years without a holiday, ngoka hunjitie 7 years, ngĩũka ndeteirwo nĩ mwathani nigetha nyume, ndabangĩte atĩ nguma na mĩeri 3, atĩ ndamera nĩ ndĩrenda kuma nimekunyamukira na mamenye ndire mukora wa injiri tondu ndimahunjirie miaka 7 nigetha manjitikirie mieri 3 nigetha ndimatungatire umwe marehe mutungatiri wao na nigetha njoke njikare mieri 2 mucii ati mweri wa kana ngoro ndari gain strength nigetha nyambiririe kiria Ngai anjitite ngambiririe. No ngikora ndandiraga na andu bateciragia uguo ndireciria ndire ndoigire ndirathimo igire ni umuthi unaondoka leo niguthie thibio tutikui wewe mukora wa injiri maundu maingi unajuanga those criminals of injiri. So matiarekire nginyithie thi mana ngithirie nja muthenya wa Fool's Day na ndoya ati ni kufurwo ndetikirie the following Saturday tondu kwari mweri 1 April Fool's Day and they fooled me. No mafuraga mundu mugitarururero. Praise the Lord. Tondu ni ndaritwo ni ritana. And so when we came through, you know rushing within a week, tondu mwathani ajariirie Friday akijuria ugathoma ku muthenya wa mweri 15 of April 2018, ngimwira ngathoma kuria ndabatie guthoma nigetha ngoige uhoro. Akijuria rathie ku niki, ngimwira nundu wa ritwa riakwa, roho wa Ngai akijuria kayuriritwa, ngirealize ndiritwa. And so there I left early in the morning on Saturday. I went and searched for a hall. Gethie gicaria hall mukawa-ini umwe along the highway. Na gitangatha hwa-ini ucio andu aria othe mekuigua mugambo tucamanie. Praise the Lord. Nake Ngai akiuga ndiretereire uguo kwanja we wirite. Kuu twaihurire hall eo Ngai akioneka. Praise the Lord. Ndaroraga andu a Ngai ngoria inyuĩ mũkire kũrĩ ũiyũ. Nĩ mũrũmĩrĩire karukonda karahũrwo nĩ rũhuho. Ndirĩ na background, ndirĩ na resources, ndirĩ na sponsors behind me. How do we make it? And so I had to mobilize whatever I had. Uhoro wa kuiguithia andu, uhoro wa koya, uhoro wa gucaria kiria ingiona maundu macio mothe. And so by the end of the year I was so worn out, so tired. But when we hit the beginning of the year, Ngai agituhe thimu iria hau niho igire no riri andu aria mehokete Jehova nio magacokererwo ni hinya wao uria moritwo niguo.
Praise the Lord. I told God, you are speaking to me. Akejira part 2, makomboka na iguru na mathagu otaderi na matengere na matinoge ona ninge magetwaraga oro uguo na maguru na matiorwo ne hinya ona atea. Praise the Lord. Ngikira Ngai wajira ne ngomboka wacoka wajira kinya ndathie na maguru ndikorwo ne hinya. Praise the Lord. Owo nie githirwo no wasiwasi Ngai akenjeruhiria hinya. And so when I look back today on 29th, athuri acio ndarugamia mahonokire Sunday, ndarora athuri acio ngona gitumi keiganu kia mweri ĩmwe April 2018, I had to go because they had to come to the Lord. Praise the Lord. No kinya Ngai angiahonokiria acio abangite kuhonokia thiini wa mweri 22 December nigetha matuike ya uhonokio no thamaki. Praise the Lord. And so when I look back today, dear brother, thank you for confirming that you called me. No jage kurugamia maudhi manene, no ndugamie mioyo ya andu maiganona mamenyanite na Ngai ni undu wa gwamukiria mugambo wa ritana ria Ngai. Praise the Lord. Because that is all about the church. Ni kuwini mioyo macio mage no facilitation ya daily life, no the ultimate is winning that life to the Lord. Praise the Lord. Gutiri undu ungi munene tweteirwo ni Jehova. Oguo ndirenda kwaria uhoro wa review of year 2019. Sunday ya muishori ni ati atongeigwa mwathani aroiga turore rege mwaka wa 2019 turore niyo itagwo review. Ungeigwa revisit ni kuga ni wacerete riu ni gucoka uracoka kuo. Ungeigwa rebranding kana repackaging kana reinforcing urari ati hari kindu kirariho ukagerera na no wacoka. Oguo reviewing ri ni kuga tucoke mwaka-ini uria tuhetukiire. Praise the Lord. Ucoke kinya January wambiririe kuona maundu maria Ngai ekete throughout kinya umuthi is Sunday ya mwisho the 52nd week tondu mwaka no wa wiki 52. Wone uria Ngai anaturathima, uria Ngai anatuiguira tha, uria Ngai anakuhonokia na anakurathima. Praise the Lord. Ungirora uguo hana hau ikarite kuri maundu maingi muno mahetokete no Ngai ni atu preservete, Ngai ni atoigete tu. Praise the Lord. Review of the year na tura review rere my season of hoping and soaring on wings to my blessing. Ora review kiraniro kia Ngai uria oigete ukireview re igie ndorore maundu maigana na ma review wandike kiugo review geikorokete REVIEW wandike REVIEW. Review ne kuga atia tondu ndarikio gutiro ndonge tureka ndiramutiga na thiko ici igere ci mbere itu nigetha wike review. Praise the Lord. Oguo kiri orakuo mothi ni kurora mwaka mugima uthiire we thiko igere the 48 hours remaining you review yourself with God na ni ugakorwo we mundu ungi uri ugatonya 2020. Praise the Lord. Tondu oguo niguo Ngai aturutete arayugaga atiriri release yourself to the screen of God. Wirekererie kuri kurorwo ni Ngai uwire Ngai atiriri mwathani thuthuria. Review niguo yugaga wathie kwi ndagitari nduthiaga kwira ndagitari niwe ugwikagira stethoscope agaguthikiriria pasi yaku ihana atia ngoro irahura atia agakageka maundu maria mothe arabatara gwika tondu niwe urikuhe bill ya ugima waku the health bill niwe uriuga wi muhonu kana wi murwaru. Uguo tukoiga atiriri release yourself to the screen of God. Era mwathani atiriri mwathani ndora githimi kia magiaku ni Ngai. Praise the Lord. Wire Ngai ndora ni undu wake thiini wa thaburia ya 139 verse 1 to 4 yugaga atiriri Jehova guthuthuria ni uthuthuritie ugakimenya we ni umenya gohoro wakwa guikara thi ona gukira ukoragwo ukuraine itaranio ciakwa uri okuraya uthungururaga kugenda gwakwa ona gukoma ugakimenya ikiro ciakwa ciothe amugutire kiugo kingi kinya rurimi-ini rwakwa gitamenyekete niwe kiri giothe we Jehova. Uguo kira Ngai screen mire ni tondu we niwe okuwi ati ugikoma no giukira ukiumagara no kihunduka kiugo gitanagwa rurimi-ini akoragwo oi. Uguo ramwira atiriri Lord screen me. You are releasing yourself for the observation of God, examination of God. Ngai akurore in the review. Umwire mwathani mwaka wa 2019 ndienda kuhamba
uri na irato. Ni remember huyo msemo kugate onanire wetwara uri na irato. I mean utanamba gwithima maria wachivete na utwagite kwa achieve aba were mwathani screen me oh God. I release myself for screening. Ore murianitie mwire thuthurio ni Ngai. Review ya 2019 othuthurio ni Ngai. Ngai niwe wena githimi giaku. Utanamba kuga ati rika riakwa riona ria mandikirwo wera na ng'ania wa futithirie. Utanamba kuga oguo abo screen ni Ngai. Tono ukorwo wera ucio ungirari onaguo. No muthenya uria ngari ya wera yaheanagwo ithie we niwe ungiathire nayo na yathia gwika mutino na ndungiriho. Ngai akiona muoyo waku wena bata gikweheria wera-ini ucio tondu ndwabangitwo gathira mutino-ini. No we orona ndikufutwo ekirwo atia tondu Ngai uria turanagia wera-ini niwe Ngai witu. Praise the Lord. When niaragiria karura andu meciria kinya andu ta Nebukadnezar amagarura meciria makari anyeki miaka 7 nikugwarura bosi yaku meciria uture wera-ini angiremwo ndangiremwo oyo guthie State House akaruta mundu wina onene akaruta mundu wina protocol State House akamuthesa forest ya gofe akaria nyamu akaingi. By the way ndimwire Nebukadnezar ateire kinya ruga ya andu akeingiria ya nugu. Ocio ngoro muri wa radio wele Ngai no akoruta mundu tuike nugu tondu niguo ekire mundu gwitwo Nebukadnezar akimwe ruga ya nugu. Angikorwo Ngai no agarure mundu atuike nyamu ri ni ati atangigika nigetha uture haria kuigite. Praise the Lord. Gutiri undu atangika. Yusufu akoragwo emufungwa a prisoner. Ngai agacenjania maundu kwa Farao akagirwo njera from prison to prime minister. Praise the Lord. Mundu agabangirwo ndathie kumuita kumuraga nake Ngai agaikorokera muthamaki Ahasuerusu kuringana na Esther akaga toro. Mordekai akahonokio, Hamani akabwo. Oguo niguo Ngai witu ahana. Na nikio njugire am minus nothing. Ni ndire kindu ndirabatie ukona kio gya 2019 ndiramis. Tondu Ngai wakwa uria turari nake kirima-ini na turehanite nake ndari undu araremetwo ni kundua. Praise the Lord. Oguo ni ndi fool mwanya na ndiri undu ndigetie ni. Na mundu ngiona ta ndigetie kindu ugirehe no ngihuthire no ndirikatiriri ndire kindu ndigetie ni mimi niko sawa na Mungu. Praise the Lord. Na onawe uikarite hau niguo Ngai ekite. Oguo tiga stress, release yourself for the screening of God. Praise the Lord. Odo wakerire eroiga enter into a postmortem of life. Igira thiini wa kwirora riwe ni warekereria Ngai akurore riu nawe igira wirore. Praise the Lord. Postmortem yugaga atiriri withinje wega uige guoko mwena uyu githuri mwena uyu maguru mwena uyu ngoro mwena uyu mundu uria wikaga thiini wa guku Kenya Johansen something niwe urugamirire maundu macio ma postmortem thiini wa thibitari mwena wa thirikari athiaga akaigirira mundu metha-ini ti mundu ni mundu ucio ni muthiru aigagirira mwiri ucio hau metha-ini ukoyo ithanwa ndire ndakorwo ho ni gwicireria ndirecireria ni ithanwa ndu ndangikigwa ruo ari andu batwarite babu wao mosari akinya mukirwo ni mundu wa mosari gukirutwo cindano ta iria cia ng'ombe ma akihurwo nyingi kaka mundu ucio akimunya kimura likio rahura mamioro uguo nawe akirwo ni mukuo ndawa ici cia kugiria mundu akibuthe uguo aigagirira mundu metha-ini agakuhutia ruhiu kana ukakirengwo ria abakirengagwo akambiriria kurora kiria kiroragire mundu. Tariu ni turari na jaji urakwiriire nyumba na ni arekirwo postmortem nigetha kumenyeke aroragirwo niki. Niguo ndiroiga we mwenyewe uthie nyumba uhinge mirango yothe withece hau. Ndioiga ati urute nguo ati ikare withece hau, no ndirenda uthie ikare nyumba handu utaranegenio wambiririe gwithuthuria kuria mumite na Ngai kuma Januari. Ukiuma handu hau ni ugatwira uria waiguire tondu ugakorwo korwo ni muhonoku ukiuga Ngai papa ndi mucerere. Praise the Lord. Akorwo ni wihirite ukoima wi no rume wa muthemba ungi, akorwo anaigua we rejected ukoima wi hagite uguo ukimenyaga you are loved to the moon and the sun. Praise the Lord. Tondu
tondu wona weka postmortem wega niguo ugakora uria Ngai oigite. Maandiko magatwira atiri thiini wa 2 Corinthians chapter 13 and verses 5. Maandiko magatwira thiini wa 2 Corinthians chapter 13 verse 5, wigeriei uhoro wanyu inyuene, wigeriei, test yourselves, wigeriei uhoro wanyu inyuene, mumenye kana no mutoire o mwitikitie, ta etweriei inyuene, anga mutioyo uhoro wanyu inyuene, ate Jesu Kristo ari thiini wanyu. Ethuthuriei inyuene, mwetweriei inyuene. Ya githungu koiga test yourselves to see if you are in the faith. Examine yourselves. Or do you not recognize this about yourselves, that Jesus Christ is in you? You know, Paul is saying, do a postmortem about yourself, Corinthians. Mwethuthuriei, cũthĩrĩriai ũrĩa Ngai ekĩte. Kũrĩ andũ aingĩ makoragwo na mũtugo wa kũjustify kĩrĩa gĩatũmire arumane. Ti mũndũ ũcio njoete wana mũno. Ta wethuthurie, ũkĩaria mĩario waririe rĩ, yarĩ na ũigĩrĩrĩku. What can you justify? Kĩrĩa gĩatũmire ũiye rĩ, kana kĩrĩa gĩatũmire ũrũe rĩ, kana gĩatũmire wĩke ũrĩa wekire rĩ. Test yourselves to see whether you are in the faith. Enter into a postmortem. Na ngoro ya mundu ni henanagia gukira shaitani. Thiini wa Jeremia 17 muhari wa kenda, Jeremiah 17 verse 9. Maandiko moigaga ngoro ya mundu ni henanagia gukira ciumbe iria ciothe ciombirwo ni Ngai. The heart of man is deceitful and is desperately sick. Who can understand it? Uguo niguo yoragia. Ngoro ya mundu ni henanagia, ngoro yendagiria mundu guoya, ngoro yonanagia ati wina mbaigire ndungikinya namba imwe, ngoro ekuonagia wi mumene ndungiendeka, ngoro yonanagia ndungikinya na ndugakinya, ngoro henanagia gukira ciumbe ciothe. But enter into a postmortem of your life and see how far what God has done for you. Praise the Lord. Tarore muriganitie mwire withinje, wetwerie wega, wemenye wega. Test yourself. Ukoretwo kanitha-ini uhana atia, kimirutire yaku kanitha-ini ri, we ka post when uyo kumenya hihi gicunjĩ gĩa 10 wanarehe 1,000 no ya ma Ngai ndakwete 10,000 tondũ gĩcunjĩ kĩa 1,000 nĩ 10,000 urahetwo nĩ Ngai. Wanahe ukinya 40,000 ukirehe mwe kana emwe na 200. Riu uria muriganĩtio mwĩre wĩthĩnje 3,000 arĩire naki wĩthĩnje wĩyũrie wega, wathiĩ hau uikare hau wĩyũrie wega waku family-inĩ ũrĩa ũhenanĩtie. Thiĩ rĩu karumu kau ũhinge guothe na ndũkanĩrĩre, ũhinge guothe wone mahenania marĩa wanahenia mũtumia. Tarakorwo he mũthuri mũriganĩtie ndamũrie ta wĩthĩnje we na mutumia maheni maria wanahenia muthuri. Tarora uria mũriganĩtie wakorwo atenda muthuri kana agĩkorwo nĩ henanĩtie maigana mwanake. Tarora akorwo he mũyuthi karibu na wewe mũrie ule uongo wote ambao umehip kwa demu, you know, hiyo mambo yote akorwo hena mũirĩtu na akĩmũrie the same kinya kũndũ wana maũndũ marĩa mothe wĩkĩte. How have you been? Kĩwĩra rĩ, wĩra-inĩ ũcio nĩkĩ gĩgũtũragia wĩra-inĩ ũcio? Wikarumu kau ni ugucokia tondu kuri andu marihaga thogora munene muno gukorwo wira-ini baria barutaga nigetha ikare wira-ini ucio ni atia wikite. Tarora uria muriganĩtio mure postmortem ni guthinjwo tucunjĩ tuothe tukaigwo thi kinya kuri menyeka ngĩkĩrĩte kĩrĩa kĩngĩ. Iyo niyo postmortem iria turoiga twike. The love of money, Ahibirania igatwĩra atiriri, keep your lives, Hebrews 13:5, keep your lives free from the love of money and be content with what you have. Besa nicio ciratũma kinya andũ mage gũthoma. Ũrakora andũ mũndũ e university no nĩ ũndũ wa wendo wa bia ndangĩthoma. Ũrakora mũndũ e high school nĩ ũndũ wa wendo wa bia. Theyonire program ĩrĩa ĩagwo ira nĩ Citizen TV ũhoro wa ciana gũkũ Mount Narok. Ciana itirathiĩ cukuru igathũkũme gĩbarũa, cirekĩrwo rori ta mbũri, makahũrwo makanta-inĩ mau, makarorio na kũrĩa mathiaga gũthũkũma. Ngwĩciria thirikari itũ akorwo nĩ ĩraigua ũhoro ũyũ no mũrore documentary ya ira 9 PM news ya Citizen nĩgetha ciana icio ithome. And so
ugakora atiri ni undu wa wendo wa mbia kinya muciarire areterera mwana acarie mbia ni undu wa wendo wa mbia andu magetheca ugakora muiretu muthaka ni undu wa kwenda mbia tu na ni kwaja no akorwo kinyona na iheo cia roho mutheru kanitha-ini no ni undu wa wendo wa mbia ungirora mitugo iri ekaga utuku kana nako ugicagi-ini kana kuri akoragwo onake ndangitikira guka haha tondu areika postmortem akoiga Mikaeli na ni wa haro no na muraika wa haro angitumwo hiciambie kuhuranwo kanitha-ini ndariho atia riu akona ni reke njikare haria thutha pastor hidane ngai ukinyagia pastor indi wahunjagiria pastor muno tondu rimwe ni ngukunoti and you sound good when you know maybe we are singing pastor hidane ria ngai na haria ri we ke hidare kinye tondu ni kuri okoragwo roria muhiganitio mwire ni withinje postmortem enter into postmortem of life nigetha hote kuma praise the Lord na tothimo tuokire twa mahen taroria muhiganitio mwire tathie na thimo postmortem we maheni maria mothe wanakorwo namo hau ugatumirwo message igikinya ogwe kirikiriria haria rarikiriria urahinya delete recycle pin ukamirumirira dekoneke bitondu no icungirire maundu bangi uyu no do a postmortem about the whole year na ni ukomaka muno ukira mwathani I have a reason to glorify you, I have a reason to repent. Praise the Lord. Na ni ukota kuharirika gutonya the next level. The other part ni atiriri, view nakedly your engagement. Riu hani hakuruta nguo hari aima haguthenja na ruhiu riu hani hakuruta nguo riu utonya na hau thiini urute nguo ciothe na warikia guciruta ri riu wambiririe kurora maundu maria ukoretwo ukihucika namo wambiririe riu kumarora the engagements kuria guothe wina connection icio ni ciake ukoretwo nacio mwaragia iriku thimo icio huraga kuma thaa thita kana hindi wengiri site icio thiaga the sites that you watch past midnight ria andu othe makira ri program iria wiroragira ri guthiaga atia ndikugwetora 10/10 no thiini wa Isaiah 1 verse 18 iroiga atiriri riu ri giukei tucire uguo niguo Jehova ekuga ona haria mehia manyu matunete tagakara kuri ningamatheria o taira ona matuika matunete o ta thakame ningameruhia o ta guoya wa ng'ondu ngai akoiga atiriri come we reason together na riu atiriri view your engagement nakedly riu urore maundu maku utari na influence ya kindu kingi undu uyu ngika undu uyu ngiuga ukatucire karumu kau mukorwo na ngai then you are able to view. Remember, we are revealing the ear. The eye, increase your time with God. Katagate gathi kushitigarete ri ongerera mahinda maku na ngai. No ukorwo koretwo we so busy for God. Throughout the year, ukoretwo we mahenya-ini up and down. Ongerera riu ihinda riaku na ngai. Thini wa Mathayo 7:7 yugaga atiriri hoyai ni mukuheo mathai ni mukuona ringai murango na ni mukuhingurirwo ni undu o mundu uri hoyaga ni aheagwo no uri mathaga ni onaga no uri ringaga murango ni ahinguragirwo and so we mbere ya gicicio ri we urie ni ngoretwo na ihinda na ngai time ya ngai ko na niguo time yagire Rugwa miari othe turaga nayo ni mathaa itari mariku no turaga urugamite guku farada maundu maki torie tamurie mahinda maku na ngai mahana atia ikoiga atiriri enter into a covenant of change igira thiini wa itua ria kugaruruka wire mwathani nie ni ndirenda gucenjia noguo niguo thaburi ya 37 verse 25 itwiraga thaburi ya 37 na muhari ucio wa 25 maandiko matwiraga atiriri thiini wa Psalm 37 verse 25 ndari munyinyi na riu ndi mukuru
na ndiye ndona mundu muthingu atiganeirio kana mbeu yake ikihoyanga irio. Ungetua itua ria kugaruruka, Daudi aratu confirmira ati Ngai uria gugucenjia we Daudi ari mwana, he is an old man when he is doing Psalm 37. No ndire ndona mundu muthingu atiganeirwo ni Ngai. And so there is that hope. Ogo no tweetwe we ka postmortem weno, we ka review weno otweetwe uge atiriri, I purpose to change. Nigwenda gucenjia. Ndirathia kanitha, nirithia kanitha. Ndirahoyaga, nirihoyaga. Ndiratunyanaga mbia cia Ngai, riu ningucirekereria. Ndiramenanite, riu ningugaruruka. Plan, enter into a covenant of change. We mwenyewe we hold responsible. Kuri andu utari warekera. Leuga, I want to change. Uratonyete mwaka uyu kuanetie. Your heart is full of bitterness. And I can tell you, when I went to Heaven's Gate 2 weeks ago, Kohoya, the 3 days I had up there, Odomwe mwanani adeithirie muno na akinjariria anjirire riu no kinya urekere andu, no kinya utherie ngoro yaku. Yes, your heart and the scars are all over, but you must let go. Praise the Lord. No mwaka urekererie, tondu kwaga kurekanira nita kunyua thumu wetereire mundu ucio ngi akue. Ndakuaga tho yaku kwanja ona ndethi uthia gutonya ngari ino, arafu akorwo ndũnamuona agitonya ahuragirwo thimu hindi iyo ukaiguanirira ende haha yekahora no nitugugikinya ukaigua iyo ni thauti ya mundu uria thurire umo maria magiriire ugakora no wacukira haria eni ndungithie neyo ugecerithĩria na hihi nĩgũkuraga. Rora ũrĩa mũriganĩtio mwĩre cenjia, change, cenjia. Akorwo harĩ mũndũ wa gwĩkire ũndũ na no ũhote kũmũkinyĩra, mũrekanĩre, rekanĩrai. Angĩkorwo ndũngĩhota kũmũkinyĩra kana nĩ andũ arĩa nanu, tondũ nĩ kũrĩ andũ ananu na ndũrĩka moigaga ndiĩ ndingĩkũrekera, tigana nao, werĩkania nao, ĩra Ngai niĩ nĩndeketie ũhoro ũcio, reke Ngai one condition of your heart. Praise the Lord. Ũguo wĩtĩkĩre kũrekereria, wĩtĩkĩre to let go, nigetha uingire thiini, uingire mwaka-ini mweru, ngoro yaku itigite rumena, itigite muku, itigite ruo 2019. Praise the Lord. Utige maundu macio na guku. Uguo you must enter into a covenant of change. Uge, I am taking a new dimension and direction after this review. Nigetha uge nie ndirenda riu kugera this direction mwi hamwe na Ngai. No ndukae gukuania kuri andu ona uguthie ku review maundu wone ni mana ndi munanu, wone ni mana nditete andu, wone ni mana ndi mwiteo, wone ni madie nyihagia. When you get to see these things, enter into a covenant of change. Say these things, I have now timed you outside my life. Ndiramutiga 2019. Praise the Lord. Wekire githimi giaku riu hau nigetha hote guthie mbere. Otherwise wona watonya na bigego irio turaga nacio utazunguka jameni. Rugendo rwa thikũ ithatũ ũgũthie na thikũ miaka 40 ũrĩa Ngai oigire ati Israeli ndamarutire Misri, no Misri ndoimire thĩinĩ wao. Ũguo no kinya mathie werũ-inĩ miaka 40 nigetha mũndũ wothe wakinyĩtie miaka 20 na nĩonire ngĩringa kĩama akue na thikĩrwo werũ-inĩ. Gũtirĩ mũndũ wakinyĩtie miaka 20 wakinyire Kanani. All the makuĩrĩire werũ-inĩ tiga Joshua na Kalebu. Arĩa makinyire Kanani nĩ ayuthi arĩa marĩ na miaka 19 na gũcoka na thĩ. Acio nĩo miaka 40 marĩ na miaka 69. Around 40 plus 19 is 59. Mundu ũrĩa warĩ mũkũrũ mũno tiga Joshua na Kalebu arĩ na miaka 59 arĩa makinyire Kanani. Ũrĩa wothe wakĩrĩtie miaka 20 makuĩrĩire werũ-inĩ na rũgendo rwarĩ rwa thikũ ithatũ. Ngai arora ũrĩa makuanĩtie na ũrĩa magire kũgarũrũka na gwĩtĩkia, akiuga matigakinya mekwamba gũthiũrũrũkio makũrĩre werũ-inĩ. Nĩ riũa na mahiga nĩ rĩkũragia mũndũ mũno. Rĩu mũndũ akũraga agakura akoneka takua ni ukuru, no ni mubango wa Ngai wa kumarekia werũ-inĩ. Rora ũrĩa mũriganĩtio mũreni ndirarekio niĩ marĩa mangĩtũma ndekio nĩ mũndĩrarekia 2019. Praise the Lord. Ndĩramarekia mothe nigetha thiĩ na Ngai kũrĩa andandwara. Praise the Lord. So enter
into a covenant of change. Allow yourself to be changed. Maundu mario matari ma Ngai tigana namo. Akorwo no rahenanagia thigia kirikaniro na maheni ate we maheni wanyonete 2019 tukanyona 2020. Praise the Lord. Ate we juko we rumena we mwitio na miario ya maundu maria twekaga wanyonete 2019 na ndagutiga kuo. Tarore amuriganitio muno ni ugucenjia kana turathie nawe oro uguo ni ugutiga kwariria na mithia yatwa ya miromo yatunua kana ni uriteaga andu. How are you? Ekime rutereine ne tokuona garoku kanithaine tarore amuriganitio urie ni ugucenjia kuiya Ngai. Praise the Lord. Netokuona kihokeko kihare akorwo kure Ngai ni kuhara. Akorwo Jesu tu yawaririe thini wa 2035 akiuga ati guoko kuria gutamburuka ni kuo kurathima kuria kwa mukagira. Are you willing to test God on his word and see him that he lifts his word more even than his name? Praise the Lord. Wone oria Ngai ekaga. And finally W thutha wa kwireview maundu macio mothe ri toiga R gwenda mujokerere. R means E means V means I means E means and now W. Warekia gutonya into that covenant, work it out these 2 days. Praise the Lord. W rutera wera reu we na mathaa 48 reu rutere wera maundu mau ma mothe wethima wesheka work on it, work it out. Na maandiko magatwira thiini wa Mathayo 3 na muhari ucio wa 8 thiini wa Matthew 3 and verses 8 maandiko magatwira atia Matthew 3 verse 8 ni undu ucio ciarai maciaro maringaine na kwirira. Ni undu ucio do those things that will show that you have turned from your sins. Ciarai maciaro maringaine na kwirira. Maundu maria mothe ugubatara kwirira umerire tuone maciaro. Work it out. Ndukae gutigira hau. Work it out. You want to enter more than a conqueror in 2020? Work it out. Review the year and work it out. Ugitonya mwendo uri ugi ugukorwo we a different human being, a son and a daughter of the Most High God. No kumachiwe na hinya ugitonya ciiraniro-ini na mubango-ini wa Ngai. Praise the Lord. No wete kire kirabatara gutigwo 2019 manigitigo. Praise the Lord. Kuri arata mataguteithagia no turete makwikireire kibaruni miruki weciragia ni hinya uri utumaga muture na ni miruki mitheri. It's just a hot air. Oturaga na ugo maguthiurukagia nio ma discuss agatari ugo turahunjia tha ici woima haria magakwira nona kabangania ngiuma guku kiuma giake andu acio mahe red card muturire-ini waku korwo kiuma giake Ngai uri urehaga andu maigue kiugo angimuigite haha. Isn't it? No we ni kigirato mo transfer message taigue ma ringi ma pastor aragi uri aguo ma atari guku kariki yao nige yaku. Praise the Lord. Asiyekuwepo machoni na lake halipo. Uwole kiugo kiria kiroka ndukae aratatasio switch them off, you know, just shut them outside your life. Kuri arata matakuongagirira kindu. They will never pray for you. They will never encourage you. They will never call you for something good they have seen. These are malicious people. Remember metagwo sadist. Nado they take advantage of who you are. Hede ciothe. Uguo niguo mendaga gukuhuthira. Na heto kunia twe hoto huthagirwo ni ateti na anene. Heto mundu twe hoto turaga tumite anene na ateti thutha na twe tuticenjagia. Mundu ucio wa moya gitengerania na muteti na kinyono mothe ni akurire na no aratengera. Umuonaga atengerete uguo. Na metagwo ngua mondo. Tarore amuriganite ayo mwe nduri ngua mondo we. Nendaga gukuriria na kuheaga maundu moru. Mundu ucio ti mwega, tigana nake. Take a review of your year. Aikoro hari aratora fatara kurikia nao, rekania nao 2019. Praise the Lord.
ungihota ko matharia phone buku-ini no marumirire ngugu-ini ni wega nigetha ikorwo ni maturagwo umoritie no ko uraga magikuria kawathari kaundaragira ha mwire brother ugaga uri uroiga ndi handu ndi tondu mundu ucio ndari undu miaka iri uramuhete ihinda muturire-ini waku ndari undu aracenjirie. What makes you think he carries magic for 2020? By the way, we don't believe in magic. Praise the Lord. Uguo nagikorwo ati atauraga hi ati ona misora eno akoiga we by 2020 mani uragura range ethi na misora ya moko ne igana ma tigana na mundu ucio wa njata wa gutaura njata na iroto na ndu twarana na andu aria moe Ngai. Praise the Lord. Mundu mungihoya na witikio na mugire na witikio mwambate kirima na muringe mikuru na mumire mwena hinya. Praise the Lord. Choose your friends well. Even battles kwi baro raruire mwako yo tarabatie kurwa onogete okagurara ni kurwa bare tarari yaku uraigirira bara zitari ciaku riu onogete ogurarite ati wakirire ng'ani atone akireirwo ne ng'ani teni ende muonaga oguo kaigua reke mundu ahijio ni ma ukamuria ni kimwekanire ona atakiaragiria ng'ania cio ni bara itari ciaku tigana na bara itari ciaku. Praise the Lord. He bara cirakuri straight itari na njira tigana nacio. Mundu arokire gukwira uri etanire na wendo ari hona tiwe wetirio na ti mamu wanyu tondu mamu wa mundu ni gukiriruo muno ngiguetetwo maundu ti mamu wanyu wetirwo no ugikuithio murigo ona ukirehwo kinya kirima-ini mukiraro tuko mukirwo ati na rurimi ru tini twarukunja twatumarumerie ni arutahike abatio hoere ciana ciaku uhoere wira waku uhoere kanitha uhoere witikio no riu waruithirio bara stari ciaku riu wi munogu kinyona bia ciaku no ko hari kundu warutire oguo ndwahoire bia ciaku ungekorwo ni mundu akarwe bara yake ti yaku hatira andu related ukiruta bia ciaku ukimune mundu ucio agithie bara-ini cia tuhu riu wi hau ona mutiaranagiria ogurarite tenido ndechikare ha thutha pastor tondu haria rukireire iho rwiru riku tiga kurika kira mahiga wambate iguru bara zitari ciaku tigana nacio. Praise the Lord. Unnecessary battles wonaga andu ni araigua ni kurwo kurarwo na wetiwo na ti wa bare yo ti wa kou no aracera hau uguo akihihagia tietwo wetwo magakumbanira othe ugathama kinya boroti yo twacaba niki wathamire we ni ndoe andu ni arata mendire kunjuraga na ndiwe ndaritwo ni cia ungiingiriria ku riu menya kiria gikuriaga cenjia tiga kurwa bara cia tuhu na mundu agagukuingiriria bara murie kana ni mugima micii ngiragwa ni undu wa bara cia wana ati wokire ukirwo ati muthuri waku ni mari ndugu na ng'ania kana wokire ukirwo mutumia waku ni mari ndugu na ng'ania na ndu atwiririo horo ucio kumagia na hau mukiambia kurwa bara hatari na muthuri muroranaga oguo ni woka muthe nduna ikaranga kagutari andu tiga kunina mucii waku na bara itari ciaku tigana na bara icio riria ukamunyita oguo ni ukamwira ni nie ndenyitira ikara haha tikwirwo ni nie ndenyitira kinya ni mukahota kwaririria no bara ici turuaga ati hiaci ukihuragirwo thimu gitutumagirwo tu text ati ata hia can you hear that voice record mwire ikare na like turani adwa ni tumatige 2019. Praise the Lord. But for me, I'm determined to lead a united church even after 2019. No dikwenda ati ruwe no ikaragwo ni aria mathuire aya na ruwe no ikaragwo ni aria matonanaga naya kana mundu aroiga dikwenda utongoria dikwenda utungata ni undu wa uria mekanite uno uyu ni tutige bara itari na njira. We have a common enemy who is the devil. Let us handle this guy. Macio mage tutigane namo. How do we handle him? From the knees. We know our warfare. Fight the good fight of faith.
na ni ukohotana no kariata Paul, I've finished the race. I've closed the chapter of the demons. Ugo nigo Paul aroiga. I've worked on that guy. I've preached from prison. I've preached from city to city. I've even raised the dead akina Eutychus. I've fought the good fight. I've finished the race. I've kept the faith. Praise the Lord. That is what we mean when we say we shall not fight unnecessary battles. Naona twaro wa balere ya jega. Kihiko gyaku amenya ngome ria thamakaga kuu ni kumiabatia kirimaine. Sirethiaga ikiuga rabu na guku ngacura mene Ngai. Praise the Lord. Biashara wamenya ngome ria yaku ukumihingira thiko icio ndukamiona kuu. Uriendagia ngubu kinyo kagura bugunda. Praise Praise the Lord. From nothing. Ando matirete kia maundu maria wikite. That's what I mean. Ando marakugoroga kioskini ugo makarigo ai ukahota gwika oguo. Pastor na hau hema-ine na no hema mwambite na una mugeka maundu ta macio arikuroraga oguo, but it is not about me. It's about him in me. Praise the Lord. It's not about anybody, it's about him. From nothing to something, nowhere to somewhere. Oya guko kuna iguru gora mwathani ni mwathani ni nguhoya undeithie ku review mwaka wakwa thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ira mwathani ndeithia kurora mwaka wakwa wega thiini wa 2019 nigetha mwathani nduike kiria uhaririirie gutuika 2020 thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ira mwathani help me to release myself to your screening in the name of the Lord. Ira mwathani Ngai wakwa I enter into a postmortem of life. Nikwenda mwathani kwimenya wega. I want to view my nakedness, God, in my engagement. Then you want to Jesus Christ. I increase my time with you. Then you want to Jesus Christ. I desire to enter into a covenant of change. Then you want to Jesus Christ. Help me in the 2 days to work it out in the name of Jehovah. Barashia to Jehovah the city 2019. Aratama tari now do malade ya dematiga 2019. Mwadani maudu mariama tumete gerere itoke bikoini ndirenda kumatiga 2019 unduria wothe utumete jikare nyina imete unduria wothe utumete jikare menekete. Oh God, I want to leave that feeling of rejection in 2019. Then you worry to Jesus Christ. Lord, we are looking and we overlook the 2020 in the name of the Lord. Mwadani ni twetereire within these 2 days, the 48 hours. Mwadani ni twakuhoya ututailie kuma 2019 ututailie mwadani gukuamuka nigetha tutwike na tuthie na speed ya wende tuthie watu elete 2019 tukoboka na mwathani ni tubokete kuri maundu maingi mekikite mabatie gwikika miaka mingi kurigana na aria manaria no ni thank you ni gutuma tukinyanire o uria watu waririe thiini wa ritwa ria Jesu. Tuonete andu makihonoka, tukona andu makihona, tukona andu magitikia, tukona family na marriage cikirugama, tukona wega wa kugutukinyira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani tukinyirie ra ciaku tuteithie kurwa the battles that are worthy thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We want to finish like Apostle Paul. We say that I fought the good fight, I've finished the race, I've kept the faith. Then you worry to Jesus Christ. I pray, Almighty Redeemer, at the California and 2020 is so God, the church of warriors, the men and women who are more than conquerors, people who are focused and they are all going for it. Then you worry to Jesus Christ. Mwadhani Kenya mweli 19 ya tuena deti nayo mweli wena. We shall buy a big land for this church in the name of the Lord. Mwadhani you are increasing our giving, you are multiplying our resources and investment and resources. Then you worry to Jesus Christ. Mwadhani maundu maria mana ginya tutuike urewendaga. We leave them in 2019. The battalion that is about to enter 2020 has not been matched before. Then you worry to Jesus Christ. We capture the spirit of finishing strong in the mighty name of the Lord. We enter boldly. Then you worry to Jesus Christ. You 2020 within 48 hours you are yours for the asking. We shall conquer you as we have conquered the Canadas. Then you worry to Jesus Christ. Mwadhani tuenea na mokoini mako. Biashara shedu wakuda sinena kurewe. Mwadhani family shedu wakuda sinena kurewe. Mwadhani uhima wa mwele wadu wakuda unena kurewe. We take you wadu wakuda unena kurewe. That we shall lose no one. Within the 48 hours we are checking into a new calendar in the mighty name of the Lord. And we are becoming
becoming warriors as we have always been. Thank you, wale tole Yesu Kristo. We are conquering our city. We are conquering counties. We are conquering the platform of national level. We conquer beyond borders of Kenya. Thank you, wale tole Yesu Kristo. Mwanani, increase our faith. Raise our standard from here. Tutigane na barasi ya toho. Mwanani, tukinye that level of conquering for a reason, of fighting a worthy battle. Thank you, wale tole Yesu Kristo. Mwanani, tuiguerega. Tuambaralie hare ya tole Jehova. Mutumio sirinyo peno raigore tole hinya. May you receive your power by the renewing of your strength from the Lord. Thank you, wale tole Yesu Kristo. When your peno raigwe very down, lift the spirit in the name of the Lord. When your peno, even the child of mighty Redeemer, we speak the energy from the Lord, the renewal of the strength in Jesus' mighty name. Thank you, Jehovah, for what you are about to do in the new calendar, oh God. New levels are being unleashed. Thank you, wale tole Yesu Kristo. We are going for it, oh God, and we are coming for it. That you are lifting their spirit. They are soaring within the 48 hours. And Almighty God, they are getting into the new year. Thank you, wale tole Yesu. Mahonie no matugatire. Mahonokie no maravime. Thank you, wale tole Yesu Kristo. The vision of VOG will keep shining and rising. The star will never go down.